Nĩ gĩthomo kĩrehete hamwe maobithaa a borithi kuma ceceni cia kaunti ya Isiolo makinorwo igũrũ rĩa ũrĩa mangĩhĩtana na mbaara cia kĩmũciĩ na gũtabania ũthuthuria na kinyi wa mbaara icio. Mũnini wa komanda wa borithi kaunti ya Isiolo oigĩte gĩthomo gĩkĩ hatarĩ nganja nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria maobithaa a borithi na kũmahe mwĩcirĩrie mwerũ wa gũtuithania macira ma mbaara cia kĩmũciĩ. It involved teaching our police officers how to handle gender-based violent cases, starting from prevention of the same, handling of the same investigations, and working throughout the criminal justice system with the victim, so that at the end of it, justice is served and we are able to ensure peace and security. Tabania gĩthomo gĩkĩ nĩ ikundi igĩrĩ iria irũmbũyanagia na mathĩna marĩa maragũmĩra atumia na airĩtu kuma rũgongo na irathĩro rĩa bũrũri. This is a training which is very important for our officers, and I'm sure it normally, depending on exigencies of duty, it is also carried out on other parts throughout the Republic. We train more police officers to get more skills and handle the victims properly, and also receive the calls and make it private, any call that they receive. Kaunti ya Isiolo nĩ gatagatĩ wa kaunti iria ciandĩkithĩtie macira maingĩ ma mbaara cia kĩmũciĩ na nĩkĩo gĩthomo gĩkĩ gĩtwarĩtwo mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.